mũgũnda wa eka ngiri 6 mwena wa Ang'ata Barikoi kaunti-inĩ ya Narok ndekwĩrĩcia guoko kwa watho. Oho Kanja nĩathanĩte gũthamio kwa abitha ũmwe rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria mwena wa Transmara amwe na maabitha othe a rũhonge rwa GSU arĩa marĩ mwena ũyũ. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Asubuhi kiamuka mimi nitamke upande gani? Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio wa kũgacĩrithia ũgitĩri na thayũ mwena wa Ang'ata Barikoi kaunti-inĩ ya Narok, munene wa borithi Douglas Kanja nĩathanĩte ũthuthuria ũtabanio wĩgiĩ ikuũ cia andũ 5 arĩa maroragirwo mũthĩ wa ira nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũgai wa mũgũnda wa eka 6 ũrĩa aikari a itũũra rĩrĩ maugĩte nĩ wao kuma mĩaka ya tene. Oho nĩaugĩte rũhonge rwa gũthuthuria uruti wa wĩra wa maabitha borithi IPOA nĩ rwambĩrĩirie gũtabania ũthuthuria wao wa mwanya. Tayari nimesababisha investigation kubwa kufanyika hapa na IPOA pia wako hapa kuona ya kwamba kama kuna polisi yote ile ambao wamefanya maneno mimi nimesikia hapa, IPOA wako hapa kama oversight ya polisi. Polisi yote ambao ameoperate outside the law anabeba msalaba yake. Kanja nĩarutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ maabitha borithi arĩa mekũnyitĩkana maunĩte watho na gũkuruhanio na ciĩko cia njũragano ici matikunĩrwo ritho nĩ watho gũtekũmakania gĩkĩro kĩa ngathĩ iria maabitha aya marĩ. Mtu yoyote ambao amefanya kazi kinyume ya sheria atabeba msalaba yake. Ndio sababu mimi niko na watu wale. Oho nĩathanĩte gũthamio kwa abitha ũmwe rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria sub-county-inĩ ya Transmara hamwe na maabitha othe kuma rũhonge-inĩ rwa GSU arĩa marĩ mwena ũyũ. Huyo to atolewe hapa, ulete mwingine hapa. Ulete yule atakuja kufanyia wananchi hao kazi. Ile kazi inatakana kufanywa. Makinyita mĩario ĩno mbaru atongoria matiganĩte matongoretio nĩ seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot nĩ makũmithĩtie njũragano ici magĩkũmithia maabitha borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku gũkũ mũmbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno agĩũkĩrĩra mũnini wa county commissioner wa Transmara ya mũhuro Abdihikam Jubat na kĩrĩa augĩte nĩwe ũrathire maabitha borithi kũhũthĩra mĩcinga yao na kũratha mũingĩ mwena ũyũ. Na hatutaki tena ile ukora ya kotini. Our judiciary is also becoming notorious. Kwa hizi cases za extrajudicial killing, mtu akistakiwa inaishia hapo. We also appeal the consent yenye ilikuwa imetolewa. Na kotini mwenye aisa kunasimamia wakatoa court order ya status quo kwamba hiyo shamba ikae venye iko. Tunaomba haki ifanywe, na hata wakati haki inafanywa, ile ujumbe ambayo imetoka Ang'ata Barikoi ambao wanataka ufikishe Nairobi ni kwamba hawasongi na hakuna mahali wasongi. Ihinda-inĩ rĩu mũrũĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ Johana Kamilan nĩkĩtie ihoya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto etĩkĩre kũheana taitũ cia mũgũnda ũyũ wa eka 6 na ũrĩa wĩna ngucanio kũrĩ aikari a mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Na rĩu thirikari nĩyũrĩtio gwĩka mĩtũkĩ kũrekereria kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo nĩguo kũhotithia mĩhang'o ya o mũthenya mathukuru-inĩ gũthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Kũringana na kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary KUPPET, mathukuru matiamũkĩrĩte mbeca ciothe iria cibatiĩ kũgaywo thĩinĩ wa tamu ya mbere, noguo mathirĩ no marathiĩ na mbere kwĩongerera noguo kũhotomia gĩkĩro kĩa mathomo marĩa arutwo maramũkĩra. Mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo ũbatiĩ gũkorwo arĩ gĩcunjĩ kĩa 50% thĩinĩ wa tamu ya mbere, gĩcunjĩ kĩa 30% tamu ya kerĩ na gĩcunjĩ kĩa 20% thĩinĩ wa tamu ya gatatũ.
Ona kuhanora uguo thirikari ndikoretwo gikinyaniria ugai wa kigina giki kuringana na mutaratara uyu. Kiama kia arutani a thukuru cia secondary KUPPET gikiuga thirikari iri na thirĩ wa makiria ma ciringi bilioni 64 kuri mathukuru, thirĩ uria ukoretwo gicokaniriria kuma mwaka wa 2018. To now, last term, the government paid about 8,000 shillings to the learners when they were supposed to pay about 11,000. So up to now, there is a debt of last term amounting to Kenya shillings 2,300. When we go back to the history, from 2018, there is a debt owed to our children of about 64 billion. Moses Ndurima, uria ni mwandiki munene wa ihinda wa kiama gia KUPPET, atariria ati gucerithirio gwa kigina giki kwaya kuhinga mihango ngurani ya mathukuru thiini wa term ya keri ari hamwe na mathako. What has happened in the zones is that they have produced teams, but now the ministry demands for every item you release one team, and when it comes to the county, they reduce again, which means learners are seriously disadvantaged in terms of how they exploit their talent. Kuringana na kiama gia KUPPET, gucerithirio kwa besha cia mahuthiro ma arutwo ni umwe wa maundu maria macungiririe arugamiriri a mathukuru gucaria njira ingi cia gukinyaniria mihango ya o muthenya. Kiama giki gigititirithia ati arutani makoretwo makirumirira watho uria ufatie mbere ya gwetia aciari besha makiria. This talk about extra levies is becoming a chorus which is portraying our teachers as people who are gluttonous and thieves, which is not true. In fact, when they charge an extra levy, it is because either capitation has delayed or the board of governors and the parents have agreed to take extra development in the school. Mateta maya mokite riri thirikari iranirie ati kuri na merio irathie na mbere gatagati ka ministry ya githomo na ministry ya kigina niguo gutigirira besha cia mahuthiro ma arutwo ni ciarekererio na ihenya o ta uria kwahoteka. The Treasury and the Ministry of Education are in the process of doing exactly that to ensure that we release the capitation in due course. So teachers and those who run schools, please be advised, we shall be making that announcement through the Ministry of Education and the National Treasury in due course, and so as soon as possible. Arutani anene a mathukuru ona kuhanora uguo ni moritio kurumirira mwerekero uria uheanitwo ni Ministry ya githomo gutigirira matireti ya aciari besha mugaru na watho. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadiro. Na riu munini wa Shifo itura-ini ria Kamunyo gicigo-ini bunge gia Gatundu ya muhuro ni arethanwo nake thutha wa gwikwirwo kuhahama tumwana twa miaka 17 na kuringana na tumwana tutu munini wa Shifo amekaga giko giki thutha wake kumahe njohi ya murati na kwirigwo agikira ndeto ino mukode munini wa County Commissioner Rose Shege augite Shifo uyu niareketie gutigithio wira gukuthuthuria ugithie na mbere twaria mwandiki witu kuma kaunti ya Kiambu Matthew Dungu aratariria. Itura-ini ria Kamunyumbi gicigo-ini bunge gia Gatundu ya muhuro no mihehu athuri na anake makihundukana mucii mbere ya mairia makihuga gutungio ngero ni munini wa Shifo itura-ini riri uria ihinda-ini riri ung'etheirwo ni thitango cia kuhama kimwiri tumwana tunini. Tumwana tutu twa miaka 17 ni uira muiganu hitini igarurukite na kwambia kuria ciana amu mundu uria mangihoka kumahe motaro ma muturire atwikite thukurio undu uria tumurite wagagu munene mwena uyu. Tumwana tutu tugite mwikuiro ucio akoretwo akimahama na thutha wa kumahe njohi magate gitaranio na gutire handu atakoretwo akirutira unyamu uyu amu na ndoro-ini tumwana guku tutikoretwo tukirisha. Kuingia akaniambia niketi hapo, akachukua glass ya yogurt kubwa akaniekea na mimi nikakunywa. Kukunywa nikazimia, sijui ama ni dawa alikuwa ameweka. Sasa asubuhi ndio nilijipata kwangu nikiwa na matope mingi sana.
nikasikia nataka kwenda haja. Nikienda nikaanza kusikia uchungu na huku nyuma, na kwa sababu haja itoke, damu ndio ilitoka. Umwe wa tumwana tutu wahithukirwo ari muciĩ kwao cibu akĩmwĩkwo wa Timuru, na thutha wa kũmwĩra muonie kĩgakĩenda gũkoma nake, ĩndĩ akĩhota gwĩthara gĩtanaita na ndumo. Assistant chief akapita na hapo nyuma, tulikuwa watatu kwa nyumba nyingine hapa ya mabati. Akaniambia ulitahili wewe kijana. Nikamwambia mimi nishatahili assistant chief. Akaniambia tebu nione. Nikatoa tu kidogo, ndio ni mkubwa tu, bado tu nampea heshima ya kwake. Akaanza kunidaradara huko Credit Park, akaanza kunidaradara, then akaniambia nigeuke nilale na tumbo. Mimi nikaamka na yeye, nikamwambia mimi siwezi fanya hizo tabia zenye unataka nifanye, nikamrushanisha, mimi nikatoka. Nĩndĩ twĩrarakĩtie aciari na njĩra nene makĩria mwena ũyũ, makĩhoya mwĩkũĩrwo ũcio ũtacũkĩrio makinya na ihenya, makiuga rũciũ rwa twana twa tũhĩ mwena ũyũ rũrĩ hatĩka-inĩ. Necokire agĩũka gũkũ mũnene ũcio na akĩngora, kĩrĩa ndamenyire agĩka ũguo. Ngĩmarua ngoro akĩmenya gũgĩka ũguo, wewe wetĩkĩrire ũguo nĩkĩ? Rĩu mwana ũcio wakwa tondũ nĩekũrwara-rĩ, arwara nĩ wao. Tũtirĩ twaigua mũndũ wa area ĩno ekĩte gĩko ta kĩu. Koguo ithuĩ aciari twĩna guoya mũno, ona to mwana wa kahĩĩ, ona wa kairĩtu, tondũ rĩrĩ ko mwana ũyũ arĩ mwana mũnini-rĩ, angĩamũikirie ikũnia athiĩ akamũte na gũkũ Ndarugu. No tondũ nĩaremire-rĩ, nĩkĩo okire akĩmũiga kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Rĩu twĩna kĩeha na tũtirĩ twaigua gĩko ta kĩu gũkũ gwitũ. Rĩu tũrenda mũndũ ũcio oerwo ikinya. Mũnini wa County Commissioner mwena ũyũ Rũchege agĩkũmithia ũnyamũ ũyũ augĩte mwĩkũĩrwo nĩarĩkĩtie gũtigithio wĩra ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere, ĩndĩ akamenereria mũingĩ wa gũkũ nĩ kwenda kũhithĩrĩra mwĩkũĩrwo ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo agĩtũmĩra mbeca gũkiria mũingĩ. Nimepata ripoti za daktari kuhusu hicho kitendo kilichofanyika kwa victims wote. Ripoti tuko nayo sasa, ile imebaki tu ni kumpata huyo perpetrator ambaye ni kama amepotea, ni kama ametoroka. Tumekuwa tukimtafuta, hatumpati kwa simu, hatumpati nyumbani, lakini tunang'ang'ana tumpate. Riboti ũhami wa tũmwana tũtũ nĩĩrĩkĩtie kwandĩkithio ceceni-inĩ cia borithi, mũingĩ wa gũkũ ũkĩhoka kĩhoto gĩa tũmwana tũtũ nĩ gĩgũthingatwo. Kuma itũũra-inĩ rĩa Kamũnyũmbi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Na nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria na ya kũmakania, tũkĩhoka atĩ mwĩkũĩrwo ũcio nĩegũkorwo akĩnyitwo na ikĩongono na ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩkorwo rĩgĩtacũkio. Ngatho mũno makĩria ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, no tũkũhũmũka oro rĩngĩ, no nĩ tũracokereria na riboti makĩria.